Nĩ rũcinĩ cukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi gũkũ Nairobi. Arutwo mariona nguo ciao cia toro kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩrokire kũgũmĩra cukuru ũyũ kumana na mũtino wa mwaki ũrĩa ũcinire nyũmba ĩmwe ya toro. Kĩmako na kĩeha kĩrĩa gĩcũngĩrĩirio nĩ mũtino ũyũ gĩkĩoneka mothiũ-inĩ ma arutwo aya, amwe ao arĩa mahonokire gĩkuũ ciarera. It was very sad. 10 of you were injured. They are admitted in hospital. 2 of them are a bit critical. The other 8, we have been assured by the doctors, are out of danger. We may actually have lost some of your colleagues in that fire. We are taking account of all of you, especially those who are sleeping in that dormitory. Cukuru ũyũ rĩu nĩ ũhingirwo kwa ihinda gũkũ thirikari ĩkĩanĩrĩra kũrũgama na arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ. We have decided to close the school for 2 weeks so that we allow you to settle down and come to terms with what has happened before you can continue with your studies. The Form 4 students, we will make arrangements for you to come back next Friday so that you can continue with your revisions. Gavana wa Nairobi Mike Sonko nĩ aranĩire kũheana ũteithio o wothe ũrĩa ũrabatarania harĩ gũtigĩrĩra maũndũ nĩ macokerera ũrĩa mabatiĩ na arutwo mathiĩ na mbere na mathomo mao. As you go home, know that you have our support. We are going to partner with the national government and your school as we do the renovation and reconstruction of the dormitories. We've learned a lesson. We are going to inspect other schools, both private and public schools in Nairobi. We must have sufficient exits from our dormitories. President Uhuru Kenyatta nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri yake ya macakaya kũrĩ famĩlĩ cia arutwo arĩa makuire na ahoera arĩa magurarire. Nĩ aranĩire atĩ ũthuthuria nĩ ũgũkinyanĩrio na makinya marĩa mabatiĩ moywo. Arĩ cukuru-inĩ ũyũ ona akĩmũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga augĩte nĩ amakĩtio nĩ mũtino ũcio. It's very shocking that we should lose 8 lives of young girls who are in high school here in this school, and that got a number are also in critical condition in other hospitals in the city. We all pray and wish them recovery. We would like to mourn with the parents who have lost their children. Nĩ orĩtie ũthuthuria mũkinyanĩru wĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ kĩamenyeka. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thikũ nini tu thutha wa arutwo kũhingũra cukuru gũthiĩ na mbere na mathomo matamu yao ya gatatũ na ya mũthia mwaka-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.